mitambo ine ya kameme kayo kamuingi urekeri ithuĩ twakinyire haha atia na Ngai tũrahoya another chance turekere Ngai witũ a brand new one ucio etagwo Shiko Alice atuinire njaũra icoki acoka kuo twĩra urekeri and I love it. I penda that ziki. A very good morning. Terrific Tuesday. TTTT. Terrific Tuesday. Therapy Tuesday.